Akenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa magĩrĩire moko-inĩ ma anyamaria mbere na thutha wa gĩthurano gĩa bũrũri ũcio kĩrĩa kĩagũmĩirwo nĩ ngahĩha. Kũringana na Richard ũrĩa tirĩtwo rĩake rĩa biũ na ũrĩa tũhithĩte kumana na ũgitĩri wake, atũcoreire mbica ya marĩa maumĩrire mathaa manini thutha wa gĩthurano kwanjĩrĩria. While I was there in the room, all you could hear after the elections were the standard bullets, tear gas, canisters. I think we've had a lot of those here in Kenya. You know what's the difference between one and the other. Arauga ona mathaa matathiangĩte mitambo yothe ya internet nĩ yahoririo na mũndũ ndangĩahotire kũhũra kana kwamũkĩra thimũ. Shortly after, of course, the internet went off. The place where I lived was reliant on the internet. You have a smart TV, now you can't access. The internet is off, so I can't call my family here. Rĩrĩa onire nĩ gwathũka agĩtua itua rĩa kuoha thabarĩ na gũcoka mũciĩ. Ĩndĩ arĩ njĩra-inĩ atũnganire na maabitha a borithi arĩa thutha wa kũmũtambũra ta raia wa Kenya makĩmũikia ngono na kũmũtwara ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa augĩte anyamaririo. The guy cocks his gun and comes to me and tells me, get into the car. So I get into the car. Next, we're taken to a police station, during which period we asked to frog jump into the police station, which was rather interesting. And after being taken to the police station, that's when a bit of the beatings were given. So you're asked, lala kifudi, so you sleep flat. They beat you up. At that point, they're beating everyone up. You don't even understand why you're being beaten up. Kũringana nake arĩa manyitetwo marĩ na nguraro njũru na matiarĩ na wa kũmatangĩkĩra. In the cell, there were people who had severe wounds, either from beatings or from gunshots. So the people who had gunshot wounds from the 29th were treated on the 4th or the 5th of the next month. Rĩu ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ndeto ĩno makĩũria thirikari ya Kenya kuoya ikinya na gũtigĩrĩra Akenya arĩa mareyethera nja wa bũrũri marĩ na ũgitĩri wa kũigana. Our appeal to Musalia Mudavadi, to Korir Sing'oei, the PS, please make sure our brothers and sisters, Kenyans who are in Tanzania, are safe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.